Kaunti-ini ya Jem, kaunti-ini ya Siaya. Kate Muthoni wona tuhingurira gikundi giki kia mohoro na riboti iyo. Isheraini riake mucini kwa uria ware minista wa githomo mutigairi George Magoha, munini wa president Rigathi Gachagua ni ashakaite hamwe na family ya Magoha kuria amugathiririe kumana na wirutaniri wake hari gutungatira bururi. Magoha the late was a great man, a distinguished public servant, a committed educationist, a very good surgeon, and more than that, a very humble man. But for me, as a truthful man like myself, he says what is in his mind. Isheraini riu Rigathi eranire ati thirikari ni gukorwo ikihingia mendekithia matiganite maria family ya Magoha yuritie thirikari mahingirie ta kugacirithia ugitiri oro hamwe na kuria mwiri wa Magoha ugatwarwo gicagi kwa mwena wa Yala kaunti-ini ya Siaya na ndege. Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Oho Gachagua eranire ati thirikari ni gukorwo ikiheana irio cia kuigana iria iriheagwo andu aria marathie gucakaya gikuo kia Magoha oro hamwe na aikari a itura riao riothe. We have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners, and in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem. Ihinda-ini riu nayo ndudu ya maminista ni hothanite shiringi milioni 1.1 iria ihetwo kuri family ya Magoha. And also the cabinet wako hapa pia wamesema watachanga 1.1 million waletee hii familia. So on top of the government support na hiyo ya cabinet, we are making progress. And if there's a shortage, we are a call away tutasaidia. Ihinda-ini riu na mumathiko ma muru wa nyina na Magoha Richard Magoha uria wakuire tariki 6 mweri wa Dithemba mwaka muhituku ari mwena wa Texas bururi-ini wa Amerika ni matafanitio kwa mucii mwena wa Gem kaunti-ini ya Siaya mathiko maria mekinyitio ni namba nene ya andu. Professor Nyabera was a humble, brilliant and courageous person who cherished hard work. His diligence enabled him to shine in whatever he put his hands on. He was a selfless and dedicated person who devoted his life to the service of mankind through his medical profession. Mehaririria mathiko ma Magoha no marathi na mbere gwake mucii kuria nayo ndudu ya maminista atene rungu rwa utongoria wa Dagitari Fred Matiang'i na Raphael Tuju iratabania cikaro cia gubanga mathiko mau ma muruna wao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Mihango ya ukui farafraini ya Kumalurambi guthie Chichirai kaunti-ini ya Kakamega nithararite kwa ihinda thutha wa onjoria thoko-ini no kurugamia ngari iria igukuite mwiri wa umwe wao uria kuratuika gikuo giake kiracungireirio ni haro ya muthuriwe. Kuratuika muthuri wa Millicent Othiambo arokire nyumba-ini ya kuiga miri ya Kakamega na aruta mwiri ucio ari wika undu uria urakaritie onjoria aya makiuga ni mamukitwo ona thengi wa kunyitanira na family mihango-ini ya kuhaririria mathiko. Wini Kimani wa Mugai ari na uhoro makiria. Nyimbo ndarama na ngemi nicio ciguthamakaga kwa ihinda barabara-ini ya Lurambi guthie Chichiari kaunti-ini ya Kakamega. Ithanduku riri matuite ndarama ni umwe wa ori thiini mwonjoria Millicent Odhiambo urerikana wakuire na njira ina kiriga. Na mama amekuwa mama mvumilivu, mama mwenye anafanya jua kali zake,
Mama mwenye anang'ang'ania watoto wake, ukiuliza Nyakisumo supumzika, anasemanga tu mtoto wangu obashi. Hadi mimi hata kifo chake pia mimi kiliniumiza sana. Ndio maana hata niko hapa nishuhudie na niongee kwa uchungu. Inakuwaje on Friday unakuwa na mwanabiashara mwenzako hapa, alafu inafika usiku anauawa na hakuwa mgonjwa wala hakuwa anaugua mahali popote. Inafika asubuhi ati maandamano tunafanya pale kwa hospitali Lumino, ati mama amekufa. No gikuo giake ti hohorori ya mugisajama giki gituthukite thutha wao kuona ngari ikuite mwiri na moririria wega mamenya ati yo ikuite Millicent Odhiambo. Tumeshtuliwa asubuhi, mimi ninapokaa karibu na barabara naona gari inapita inalia, nikasema hiyo ni gari tu inapita, kumbe ni dada yetu Nyakisumo ameletwa. Imagine na bwana yake peke yake kwa gari. Mami hingiriria niho mamenyire ati muthuri wake arokire mosariria ngururio na kuruta mwiri ari wika, undu uria urakarite onjoria ya makiuga mamukitwo muthenya wa muthia thutha wa kunyitirira family. Kusema tu kweli, wanaume hata kama mtu amekusinya utaenda mochari peke yako? Hapana. Mwanamke nani anavalishanga nguo? Mwanamke akikufa nani anaoshanga? Maajabu leo mwanaume ndiye amevalisha bibi yake manguo na kumuogesha. Bwana yake anaenda peke yake mochari kuleta mwili. Sisi marafiki tuko tumechanga, tumeomboleza pamoja. Hiyo inafanyika wapi? Asubuhi ya saa 12 walishangaa mwili imefika namna gani Sicherai kutoka mochari, na wenyewe walikuwa wamejipanga maybe kuanzia saa 5 hapo hivyo ndio wataenda wakuja na mwenzao, lakini sasa hata kanisa wote hawajakuwa kwa hiyo msafara. Agithitora muthuri wa Odhiambo augite kurutaga mwiri autware broti kuria maikaraga niguo aratamage ni hinda riega ria kugira Millicent uhoro mbere ya utwarite kaunti-ini ya Homa Bay kuria ugathikwo. Na tulikuwa tunaishi kwa amani, kuna vurugu mpaka kifo yake imefika. Nilikuwa naona leo nitoke akuja shinda hapa asubuhi, hata akikaa na hao wenzao mpaka saa 6 ili niondoke mapema, ama saa 4 niondoke mapema afika nyumbani mapema. That's why niliamua kutoa bibi yangu mapema. Kuona maraikarite kihiko-ini makiria ya miaka 20 muingi ni utarito kwaranagiria riria ngarari ciehanda micii-ini. Wanaume situheshimiane, tumbona tupigane kwa nyumba kila wakati. Mtu kama amekosea itae kando umwambie umenikosea, lakini tunachapwa hata mbele ya watoto, tunashindwa hata la kuongea. Tumevumilia katika ndoa, wanaume tupeni heshima. Tunalea watoto, tumezaa na watoto, alafu nakuja mwanamke hata kama uko unamtaka mpatie last right yake ya mwisho ya heshima. Thutha wa peteka icio kuhorera mwiri ni utwarito kaunti-ini ya Homa Bay thutha wa sakaine hetukiri kunyotoka kuwirorera. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Thirikari kugerera komishoni ya gutheria rũĩ rwa Nairobi ĩrĩ mũbango-inĩ wa gutheria na kuramata itombo ya Odiri arĩruo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo watho wa kweheria mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na njũĩ na kũhinga mĩberethi ĩrĩa yonagĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ na kweheria arĩa marĩmaga na gwaka hakuhĩ na njũĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkinyanĩrio nĩguo kũgitĩra njũĩ. Akiaria hindi ya ihenya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩguo kũmenyerera itombo ya rĩa Odiri rĩa mwaka ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie engineer Festus Ng'eno augĩte komisheni ĩrĩa yombirwo nĩguo ĩkinyanĩrie gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩkwanjĩrĩria itombo-inĩ rĩa Odiri kuona nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ. Is to make sure that we start from the source and clean all the way. So that will be the message, and that's the focus of the Nairobi Rivers Commission. We are going to start from the source for us to be able to manage the rivers. This is a precursor event. The reason why we are just building up to the launch of the Nairobi Rivers Commission program for us to be able to clean the river. We will start from the source. I can assure you that is the plan. Niguo gukinyaniria kioneki giki aramati a itombo ya riri ria Odiri makiendekithia kiandikithio ta kiguciririo kia ugendi rungu rwa mubango wa Ramsar niguo arugamiriri mahotage kwamukira uteithio kuma honge cia kuramata maria maturigicĩirie thiini wa thi. Koguo ni kuga atiriri wa mbere ona
ona ria turandika proposal kwi donors ne maratuika kana development partners ne maraiga ne maudire ne tomiwe tondu na thirikari ya Kenya ni yambite kumitambura tondu ndungitambura na njo tambite gutambura kwanyu na thirikari niwe muciari witu na turaiga muciari witu atunyite guoko na tuike wa gutuoya na iguru na niguo tutuike akumenyekana na wira uria turaruta na to undire tu community ciothe iria cithirukeirie bururi wa Kenya okondu guothe kwina itomboya Mai ma itomboya riri makoretwo macokete thi kumana na kuingirirwo na kuhatikwo ni andu aria marimaga na gwaka nyumba hakuhi na njui undu uria utumite guthondekwo watho uria utanyite kuhitukio wa gutemithia miti ya minyua mai iria iri hakuhi na njui watho turawita our securing and protection of our water bodies kana kugitira itomboya citu koguo ni twina mwihoko andu ni meguthikiriria githomo kiria tukona nakio maundu maria tukumera makiria ni kweheria mitiri itagireire na kweheria kana kurima na mai hindi agutagireire nigetha mundu wothe wikuria rugongo na wikuria kienda agakorwo na mai kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa NEMA Eric Mugai marauga ni matamburite miberethi na ciunirio cia mai ma giko ruini rwa Nairobi ikinyite 144 iria marutite watho ihingwo kwaga uguo mathitangwo tiendaga gutwara andu igoti-ini twendaga kumamenyithia uria magirirwo ni gwika nigetha meke maundu uria kwagirire na ni tugeragia muno gwika uria twetaga compliance uteithia andu mamenye uria mareka tiguo kwagirire na meke riu ona angikorwo ni kuhanda miti na gutiga ku discharge maundu maria ma discharge gaku na ona thirikari ya Kiambu ni ratuteithia tondu kuria turona gutire sua ni marambiriria program ya sewage nigetha andu makorwo na alternative ya ku discharge maya mothe ni gukinyaniria kioneki gia kumenyerera ihumo cia mai iria ithiete na mbere kuniara na kuma kumana na ugaruruku wa riera na mutharano wa mai moingi ukienda kunyotoka gukinyanirio kwa watho wa kumunyithia miti ya minyua mai iria ihandagwo njui-ini ni mamwe ma maundu maria thirikari irahuthira niguo guthambia njui na kumenyerera njui kuma o ihumo-ini ciaguo handu-ini ha Inooro TV kuma itomboya-ini ria Undiri Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thirikari nĩ kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kwandĩkithia a Kenya na kandi cia gwĩtambũra cia kĩrĩu. Kandi icio ikuhĩrĩirie kuhanana na kandi ya Huduma Namba iria yatũngĩrĩirio ũregani na nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya kambeini cia mwaka mũthiru. Kandi ici cibangĩtwo kũhotithia a Kenya kwamũkĩra motungata ma thirikari handũ hamwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. President William Ruto riu athete minister wa ukinyaniria Eliud Owalo kwambiriria mihango ya kwandikithia a Kenya na kandi njeru cia kiriu niguo kuhuthia wamukiri wa motungata ma thirikari. I have also asked the Ministry of ICT to also work on a digital identity so that the big Huduma thing that never was, we can finally have as Kenya a digital identity. And I have told my good friend Eliud that by the end of this year, Kenyans must be able to identify themselves digitally. It is not the work of government to issue IDs. It is the work of government to identify Kenyans. Akenya mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia na Huduma Namba mwaka-inĩ wa 2018 no ihenya inene rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa kandi ĩno kũrugũrio na thirikari ĩgĩathana no nginya mũndũ wothe angĩagwatĩire kandi ĩno. Uheani wa kandi ici wacokire gũtũngio igũtha nĩ igoti mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa rĩathanire uheani ũcio nĩ wagararire gatiba harĩ kũgitĩra ndũmĩrĩri itiganĩte cia Kenya. Akenya milioni 11 nĩo meyandĩkithirie na kandi ici rĩrĩ ciringi bilioni 10.6 cia arĩhi a igoti ciahũthĩkire. Hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kandi ici nĩ President Uhuru Kenyatta munini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ndekinyire igongona-inĩ rĩu ona gũtuĩka thikũ 7 thutha ũcio nĩ eyumĩririe mwena wa Lang'ata hamwe na famĩlĩ yake kwĩyandĩkithia.
Mwaka umwe thutha wa kandi cia huduma kurugurio, President Kenyatta na uria wari First Lady Margaret Kenyatta nio mari ya mbere kwamukira kandi ici hindi ya mambura ma mashujaa kaunti-ini ya Githii na ikiambiririo kunyagio kuri muingi uria weyumiririe kwiyandikithia. Riria thirikari yanereire wandikithia wa itena ria keri niguo batoni ya William Ruto yeyumiririe na kuria Kenya kungathiria kandi cia huduma, makiuga ciare ihuthike guthoga githurano kia mwaka muhituku, undu uria President Kenyatta ateanirie. Hii mbio unaona sasa ni mbio tena ingine ya huduma, ile bilioni 7 na zaidi ziende. Zile za kwanza zilishaenda. Ile data ya kwanza hatujui kwenye ilienda. Ya pili wameweta wazungu wa kukarabati hiyo data, na wakishamaliza kukarabati hiyo data pia wako na one other goal ya kuiba pesa ya umma. Sisi wengine wakisema ati hii ni namba ya shetani. Jameni, shetani na kujitambulisha inaungania wapi? Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha, sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must. Kandi ici ciaruguragio niguo mundu wothe wina namba ya huduma akamihuthira kwamukira motungata ma thirikari hatari kibande kana kuoha thabari ya kuraya. Mamwe ma motungata kuhetukira kandi ici cia kiriu ni uheani wa kandi cia guciarwo, passport, marua ma ngari, motungata ma KRA, NHIF, NSSF, HELB gatagati ka mangĩ. Mubango-ini uyu mweru wa wandikithia rungu rwa President William Ruto, murihi wa igoti aya kurika muhuko makiria riri kandi cia huduma ciahuthirire makiria ya ciringi bilioni 10 indi itigana kuhuthika kwamukira utungata o wothe wa thirikari. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Unyui wa njohi gukira githimi gitaro-ini kia Mount Kenya ni ndereti iria irariririo hakuhi micemanio-ini yothe ya muingi. Gukirikana njohi ino ithukitie micii na gutuma andu ethi kwiremwo. Itemi-ini ria kuhonokia aria meheirwo unyui-ini wa njohi na dawa cia kurevya matura-ini ma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Lois Njoki oete ikinya ria guthie akihonokagia andu aya micii-ini. Matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga igicunje kinene kia micii iria iri na andu mebeirwo ni unyui wa njobi o undu umwe na dawa cia kurebia ni undu uratumura ndereti micemani-ini itiganite ya muingi ona ya thirikari. Itura-ini ria Kithogondo gicigo-ini kia umbunge kia Mwea, cemania na Jina Njoki nyina wa ciana 3 no na gutwika ni abinyiriirio ni murimu ugite ni agire na mwiboko wa kubona na ibenya koro muthuri wake ndangingirire njobi-ini na kumutiganiria amu ni agira muteithia kumugurira dawa na kumutwara thibitari. Riu njobi yuko gote kuthondeka kwithukagia kwirathukia piu kote riu ni murura muthuri kwa ndi murwaru anjani kwa athia akanywa takuthekera biro ndi abatondo ni guturwo ndi mbaru ici ni njigete bakamana takaraga kwa ntingo ga surika kuruga karuga rukarumi gicikoi wona tamisa mariko manje binanje bini kuthukia. Ruo rwa mwiri na rwa ngoro ruria Njoki aratungana na ruo ugite ruongererekaga o muthenya aririkana bamiri yake ni ngirugamite tiga muthuri wake agurirwo ni njobi na nginya mbeca irendeka ndanjona nani aranywa okakegwa gataru iyo kiake bangamura ngai uyoria ngakua ri mwathani no menya ndaku gutekindu ni uranga kwanangika gwa bamirito atumia ma athuri aria manyuaga njobi gutari kithimi kubutitie amu undu uyu butetie nginya ciana iria miturire yao irabaragana ciiroreire itari na wagwika riria ithe kana nyina wao atabwo njobi-ini ta uria Dennis Musiri aratariria. Murigo wothe riu ni muci wothe thiini wa ciana 3 ni murigo wothe ndi naguo utugucuthia mamu taru ni ngurugagira aba taru ni akinjira ndayabota kuinamira bare ati aruge riu ndi murugire yani riu ni tani andoreti iguru baba nake ruwe kuria ari ndamenya maundu ta macio ndenda kumenya kwa thibitari arathie ngona ruo rwingi muno ni. Musiri atuire itua ria kwaga kunywa njobi kaimana thutha wa gutiganirio ni ithe wao kwaga mathomo ta ciana iria ingi akiuga tiga ni njobi yathukire muciari wake angirathie na mbere na muturire wake atekwiboko ni nyina na ciana iria imumite thutha maundu-ini mothe. Baba matigane na njobi ona njuge nginye enina guku irabu-ini
ni andu mundu ikaragia ugo kaba uturage na mbeca mubuko onanda gwika kaundu onanda kugura kaburi urithaio kuga ici ne mbeca iria ndabuthagira njobi no ora ndatigira njobi ndaburia kaburi njohi iria ikuo tha ici ne indo cia guthukia ciana citu na ciana citu ithiete na mbere nginyagia na gukua na riu ugu ithiete na mbere na gukua tucohi tou uguo tumatirio tou mundu anyua na ciana citu wa mbere nicio irathie gutumura njohi iyo tondu ni manoigwa riu ni kindu gikuo gitarari kuo. Lois Njoki ari mibango-ini ya kuthiururuka na micii agicokanagiriria aria meingirite mutego-ini wa njobi na dawa cia kurebia na makaremo ni gwiteithura aria maumite micii-ini itari na ubuti, akiuga kibarua kinene gikoragwo kumaiguithia ati no macenjie na macokererie miturire yao. Uku kurio andu thutha wa guikara ibinda iraya atekuona James Wasira thoko-ini kuria akuagira andu mucere, Njoki ambikite rugendo rwa kwetha kuria Wasira athire na thutha wa kuonana nake arauga muturire wake wacenjirie riria anjirie kunywa njobi gutari na kithimi. Nona kabere kau ndari sawa no ri family yathire ngiambiria guku no njobi atumire tukabitania no takoro no ndigai to sawa. Unyui wa njobi wacungiriirie Wasira kurwo ni bamiri yake nginya arata amu akinyire bandu akianjia kwendia indo cia nyumba na thutha wa gwicokera augite gikeno giake ni koro no one mundu wa kumuteithiriria atigane na njobi na cokano na bamiri yake. Na thutha wa Njoki kwaraniria na Wasira o ta mutugo wake aramuyukia mari na murata we agatuma thabari imwe kwa imwe nginya ceceni-ini ya guteithiriria aria maremetwo ni gutiga njobi na dawa cia kurebia mucii wa Serenity Don Bosco Embu kuria meguikara kwa ibinda ria mieri 3. Njoki augite ritana ria kwetha aria marwarite murimu wa kuremwo ni gutiga njobi riambiriirie mwaka wa 2016 thutha wa kuona uria micii mingi yurite kumana na unyui wa njobi. Njohi ni murimu o ta mirimu iri ingi turwaraga na munyui wa njohi, munyui wa vangi, munyui wa kumbel, munyui murwaru na depression ndeitikagira ni murwaru. Goko turakora Harrison uria uninete mieri 3 na aba agatariria muturire wake riria anyuaga njobi na gitumi giake kwenda gucenjia. Ndakire munyui muru muno wa njohi ngiuga uguo ona andu aria maratwirorera ni moi aria manjui uria ndahanaga na ndathukite biu nginya mwiri ona riu ni Ngai urake njokeria kariri. Koro ni indo cia bata muturire-ini wake na gitio kiria abeto ta mutungatiri kanitha-ini. Harrison augite njobi ni murimu o teri ingi na aria marigiterengi-ini giki marabatara guteithio. Kanya kangiuka gateithagiriria mundu uria wihaririirie na andu ingi ni tuitangite ti opportunity turaga no ni turaitanga miturire itu no nyu wa njohi koguo ndingimera decision ya gutiga njohi it begins by you we mwene ta mundu kiumbe tondu gutire njohi ndire uma kaunta-ini ikerehe gwaku nyumba we niwe withambaga wekira nguo wega ukaumagara ugathie kirabu ona waikara thi kirabu-ini kiu ndingiruta kaunta irehe utathanite. Ceceni ya Serenity Homes mwakire wayo ni ta wa mucii niguo guteithiriria aria maroka guku kweigua mari mucii riria marathoma na kunyua dawa. Niona no njurie angikorwo he mundu wina mbeca ciake kana wina kindu giake kinini angiteithiriria ona arehe mundu na murihire atigirire ni arehe mundu wake na murihire nie kuona mundu rokite ateiguite akiinuka akenete kiu nikio gikeno giakwa. Itemi-ini ria kuburana na njobi cia ibango seneta wa Kirinyaga Kamau Murango augite niguo kunina njobi ici no nginya thirikari ecirie uria ikunina njobi cia raithi amu nicio itwikite kimiri kuri micii mingi. Ni andu mendire mbia makiria na njobi ino igiuka Mount Kenya tireta ni andu makuma nanja iria tona andu makuma Mount Kenya na kenderia na keitu na ni ikoragwo ikiritwo nginya chemicals cia gutuma twike addicted
na to njobi marambiria na njobi magekererwo indo ingi thiini ukora na mambiria nginya ndawa cia kurebia thengia na uguo murango endekithitie gukorwo na mawatho kuma kuri bonge cia wathani gwikia ngono aria mabeto mukana wa kwendia njobi ngananie na warora tondu undu uyu ukoretwo uibeire muno mwena wa Mount Kenya utuago ta thina wa Gikuyu ona ni gukora mundu arugamite akuga atiriri njobi ni nyuo tondu njobi ya nyuo irakora Mugiko irakora Mugikuyu riu ngenda kuga atiriri thirikari no nginya ingikorwo ikitwara mbeca nyingi kuma national government iciecoki na no njuga ikorwo conditional grants. Conditional grants ni kuga mbeca ici igwa kubetukio Senate ikorwo mbeca ici ni nyandike wega mbeca ici ni cia kuthi gwa rehabilitation center ya addicts manjobi addicts mabangi kana addicts makira kiothe makorwo menakio kumana na undu uyu muingi onaguo uritio kwithemana ni itumiro cia njobi amuthengia na kuthukia ugima wa mwiri kaingi njobi imomoraga kiabata kire kithithineiro kuremo ni kwirutira mawira na njara ciao o undu mwe na micii kura no mamwe ma mogwati maria maretetwo ni njobi aikari a matura maya makiuga koro atongoria no mabote kwenjera na kumenya kigumo gia kuria njobi ciumaga maya kubonokia aruriri ngiribotera Inooro TV kuma iture-ini eria Kithogondo igicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njetago Masi wadia wa Muriithi na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria na tugicokereria aciari a cukuru wa iretu wa Kagumo gukirira urugamiriri wa cukuru Top Care Lands Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Top Care Lands Kenya twena gikeno twikumenyithia title show cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we oho twina mugoda juja wa 595,000 na kuo Joska turedia 395,000 booking ya migoda eno yeri ni 100,000 ugetekerio gwaka papo hapo icio ingi tore kanere tosherere Royal Town Greek Towers thibone 0708 000 Top Care nemoshie waku mwe hokeku wa woigithia. Kabuni ya Royal Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Royal Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska dovoine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru, madhifitare, ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwa thitima, farafara ne nyoe, geti ne akwirorerwo uthaka. Thogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment.
installments. Na title nayo ni thutha wa thiku 60. Tucerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurire thimu 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Na rukemiro akeri rukororerwa utonga ndungiumana na mundu utarikio na ngiamu gikwetikiti yumanaga na ugutu ungi deep fry nyama oguo ni umaga na nja koguo mutu uyu ukugiririria yume. Stalking to you, there'll always be a line that's running through you. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses na nuno from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Orenge nä twacokereria wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kumana na kĩrĩa aciari maugĩte nĩ kũingatĩrwo ciana ciao iria ikoretwo ikinyita grade cia thĩ igerio-inĩ. Kũringana na aciari aya, thukuru ũyũ ũrendekithia atĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 3 arĩa maranyitire grade ya D gũthiĩ thĩ macokere kĩrathi kĩu handũ ha gũthiĩ kĩrathi gĩa form 4, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene makiuga nĩ kũmongerera mũrigo ũngĩ wa gũcokia ciana ciao na thutha. Nĩ gĩkundi kĩa aciari mahũrĩte kambenja wa thukuru wa secondary wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kuga atĩ arutwo arĩa matananyita grade ya D+ matigwĩtĩkĩrio gũthiĩ kĩrathi gĩa form 4. Kũringana na aciari aya, ũyũ nĩ mũrigo mũnene maraigĩrĩrwo kuona ciana ciao ikoretwo igĩthomera thukuru-inĩ ũyũ kuma kĩrathi gĩa form 1 na koguo ciagĩrĩire kũrekererio irĩkĩrie mathomo mao thukuru-inĩ ũyũ. But imefika a certain point whereby you are being told two things, yeah? Because your daughter is not performing, you either go back with your daughter home or you transfer to another school. But at this point, these are candidates, they are doing exams. Where do you expect us to take these kids to? Turarigwa atiriri tuguteithika atia mwana form 4 na ni ingatwo na araingatwo already January igerire na nginya school fees nyukite oka deposit ithuĩ tukarigwa atiriri ithuĩ turi aciari ri tondu ithuĩ tu anaichi wa kawaida tuguteithika atia tuteithiei munene wa githomo twa muhoya Mr. Machogu atuteithiririe tondu ithuĩ ni twagite otheri na turarigwo na ciana na ni igire stress irarira kurira. Aciari aya makimenereria itua rĩa thukuru ũyũ maugĩte mwana kũgwa kĩgeranio ti ũndũ wagĩrĩire gũcũngĩrĩrio aingatwo thukuru kũrĩa mongereire atĩ ciana ciao nĩ irathutũkanio na makĩria iria iranyitire grade ya D gũcoka na thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Twamarehire makemetĩkĩra. How comes thaici makinya form 4 maramarega? That's our grievances. We are urging kana turenda kuiguithia uria urugamire cukuru ino kana authorities concerned metekire ciana citu irekerie guku tondu mwana wanyitire A na wanyitire E ciothe ni ciana citu na mwana ndungimuti ongikorwo no kugwa turi kugwa hatire mahitia mangiri ngoya mwana nyinukie tondu onani ndianyita tikuga onani ndahitukaga wega mwana ucio gutukia na riria matwitire kiria mucemanio ri ni ndamerire nie ndigũcaina tondu mwana ucio agwa ri ngumutwara kuonanio nani ndianyitaga wega na nitucianairwo nangi mekaga wega. Ũhoro ũyũ ũcũngĩrĩirie munene wa gĩthomo sub county-inĩ ya Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora gwikinya thukuru-inĩ ũyũ na gũthikĩrĩria mateta mao kũrĩa augĩte gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mwana gũcokerithio kĩrathi kana kũingatwo nĩ kwaga gũkinya marks iria ciagĩrĩire. Hakuna ruhusa na hakuna permission ya kuambia mtoto arudie darasa. It is not there. Hakuna mahali mtoto hata ukipata maximum ya moja class 8
unaenda form 1 na unamaliza form 4. Exactly. God bless you. So that one maneno ya kurudia does not come in. Mashora eriria aciari aya gutire kundu ciana ici iguthi na nigukorwo igithomera thukuru-ini nginya irekie mathomo macio toria ministry ya githomo ikoretwo ikiendekithia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kuri na wongerereku wa atumia aria marakua makiheo ciana thibitari-ini wa Naivasha. Kuringana na riboti iria kinyeire bunge ya kaunti ya Nakuru, makiria ma atumia 3 ni makuite makiheo ciana kahinda-ini ka mieri 3. Riu kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya kaunti ya Nakuru irenda thibitari iyo yongererwo ndagitari na aria agondereru mafutwo wira. Aningige wa Nyamu ena riboti ino. Kamiti ino ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkinyĩtie thibitari-inĩ ũyũ wa Naivasha kuona mũikarĩre wa arwaru na mĩhang'o ya ũrigiti ũrĩa ĩratwarithio na mbere. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, kamiti ino ĩkĩhithũria mamwe ma maũndũ marĩa marahĩnga ũtungata gũkũ na makĩria rũhonge rwa gũtungatĩra atumia aritũ mathiĩ kũheo ciana. Ũmwe wa maũndũ macio twamenya nĩ gũkorwo atĩ kwĩna ũnyinyi wa andũ a mandagĩtarĩ na nĩ twakorwo tũkĩũria kaunti itũ ona thibitarĩ ino ĩkĩrwo gwĩkĩrĩra kũrehe mandagĩtarĩ maingaingĩ na nĩgetha maũndũ ta maya matigakorwo makĩonekana thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ciothe thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kana kaunti ino itũ ya Nakuru. Ningĩ nĩ twarĩkia kũmenya ningĩ kwĩna challenge ya ta theater, koguo nĩ tũrahoya kaunti itũ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yekĩrĩra kũhingũra theater ĩyo ĩngĩ tondũ andũ kuma kaunti ici cirigicĩirie Nakuru, kuma Nyandarua, kuma Kiambu, kuma Kajiado, kuma kũndũ gũgwĩtwo Narok makoretwo makirehe arwaru ao thĩinĩ wa itũra wa thibitarĩ ino ya Naivasha. Na tuona ndawa citũ ona ciareho ingĩ nĩ irora nĩguo nĩ tũkũgeragia kũrora system ĩrĩa gũkũ make sure atĩ ndawa yareho thibitarĩ ndĩrora. Thibitarĩ itũ nĩ nene mũno na ĩna rĩtwa rĩega nĩ ũndũ wa mĩako ĩrĩa ĩkuo, no kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ mĩako ĩno mũrona rĩrĩ irarehwo indo iria tũbatarĩte na nĩkĩo ũraigua chairman akiuga kwĩna ũnyihu wa aruti a wĩra tondu acio mararuta wĩra matire maratuĩka facility itũ ndĩrĩ irambĩrĩria wĩra ũguo gũtingĩandĩkanwo. Icera rĩa kamĩtĩ ĩno rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mũingĩ kũrũrũngana na gũteta nĩ gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe arĩ thabarĩ-inĩ ya kũheo mwana gũkũ kũrĩa morotire ũgondereru wa arigitani. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga makinya nĩ mekuoerwo arĩa mekuonekana na mahĩtia ũthuthuria warĩka. No thutha wa kũrora nĩ tuona atĩrĩrĩ mũndũ okorwo nĩ ehia harĩa ararĩ ndugacenjie thĩna ugatwara thĩna harĩa hangĩ. Okorwo mũndũ nĩwe thĩna nĩ eherio. Twacoka tũiga atĩrĩrĩ county thibitarĩ cia county ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ta ũrĩa thibitarĩ cia private irutaga wĩra. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tuona mũnene tondũ mũndũ ta ũrĩa andĩkirwo nĩ thirikari rĩu nĩ akinyire. Ũguo njuge kĩndũ kĩmwe tũreka nĩ ku-absorb kana nĩ kuoya tũroya capacity ĩrĩa ithuĩ tũtahotete gũkorwo tũkĩhold. Ũguo maũndũ mau mothe mario na marĩa mothe twakorwo tũkĩũria ciũria nĩ twetereire riboti icio irehwo nigetha tũdiru nacio ta assembly nigetha tumenye haria tukwira governor witũ haria ekubatara gwika undu uriku ekwambiriria nigetha tugithie na mbere tweheherie occurrences ingĩ ta icio. Korwo mandagĩtarĩ mahota gũkorwo makiongererwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno wĩra nĩ ũkũrutĩka wega na maũndũ mothe nĩ magũthiĩ wega. Rĩu maitho mothe ma honge cia thirikari ya kaunti ya Nakuru mamũrĩkĩte thibitarĩ ũyũ wa Naivasha thutha wa riboti cia atumia 3 kwĩrĩkana nĩo makuĩte thĩinĩ wa ciumia cia ica ikuhĩ makĩheo ciana. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Aningige wa Nyamu. Mũndũ gũkinyia mĩaka 100 arĩ na ũgima wa mwĩrĩ ti ũndũ wa mũtugo na nĩkĩo famĩlĩ ya mzee Maina Mbuto ĩharĩirie igongona rĩa mwanya kwa mũciĩ itũra-inĩ rĩa Mũthathi Mĩguti kaunti-inĩ ya Nyeri rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũkũngũĩra mĩaka ĩyo 100. Mwandĩki witũ Martin Munene nĩ akinyĩte igongona-inĩ rĩu rĩa mwanya na kũharĩria riboti ĩno. Nĩ nyĩmbo cia kũgoca na gũkũngũĩra ũmwe wao gũkinyia mĩaka 100 mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Andũ a nyũmba ya mzee Maina Mbuto na arata magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya.
muthuri uyu akiheana thiri ya guikara matuko makiria ma 36,500 guku thi na agakorwo na ugima mwega wa mwiri. Kera gitume tekirie miakeo kachohire ndaregire na karaga 1966 no dajwe tejo ibereo kuma dajwa na to kirara to dujwa mangare tukiodo. Mzee Maina akiuga ati mirire miega onayo ni inyitite itemi nene makiria hariwe gukorwo aikarite matuko macio maingi uguo. Ndanga choka ngabekera mwathani muno tuaikarania nake ngamwenda nake akanyenda. Akeria handu-ini ha andu a nyumba, mwalimu Gumo Buto netaririe uria muthuri uyu amarerete akiuga ni ekireire muno kurunga mitugo yao na gutigirira ati nyumba yake ni iri na urumwe. Ndauga ni turetwo na discipline na muno ithwe ona nginya mothe turi disciplined angienda mundu auga atanjethera ng'ania. Igongona riri ria mwanya rikihumbwo riri-ini munini wa gavana wa Nyeri na atongoria matiganite honge-ini ngurani. Kingi muthuri ucio ananjira gutea aciari muthuri ucio riria ari na aciari yake ni atite aciari yake uguo we utari umuthi uyu no rendie kari umuthi uyu ukorwo turi muoyo even as we celebrate our grandpa Bwana Buto negwitikirika maitho-ini manga. Elizabeth Wajiko akiaria handu-ini ha nyumba ino magicokeria ngatho arata aria manyitanire nao kugaciria igongona riri ari ni hamwe na family ya Royal Media Services. Like Royal Media Services ni arata itu muno na nitwokite nao miaka yothe ria njui na ni mata support gatariu goko nikio muri goko ni matu supportete magatu support na besha magatu support na maundu mangi maingi muno. Mzee Maina akiingira mafuku-ini ma kiririkano thutha wa gukinyia miaka iyo 100 kuona thi ngima no gicunje kia noti turuma noti 400 gikinyitie miaka iyo. Andu-ini ha Inooro TV ndi mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Aikari na onjoria tauni-ini ya Olkalao kaunti-ini ya Nyandarua moretie thirikari ya gavana Kiarie Badilisha kwaraniria na ruhonge rwa reri bururi-ini niguo guthugunda uria mangiteithiriria kwarahura biashara tauni-ini iyo. Muingi uyu ugite kuma riria ruhonge rwa reri rwa momorire nyumba imwe cia biashara miaka 2 mihituku biashara nyingi ni ciathararire na kuria gugitigwo utheri riu gugituika itumiro ria ekinai. Tauni ya Olkalou ni kuo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua ona gutuika gicigo kinene kiayo gitumite tauni iyo kwaga riri. Aikari a gicigo giki maugite kuma riria umomori wa nyumba cia biashara imwe watabanirio ni ruhonge rwa reri miaka 2 mihituku andu aingi matigirwo matari na wiki ungi orotiga gwetha matho kundu kungi no thina munene riu ni kuona kuria umomori ucio watabanirio gwatuikire wigitio wa ekinai aria makoretwo makiagagia aikari a mwena ucio. Turita ikaria guku twikite concerned muno no horo wa guku kwatuikire kweheririo andu ni undu wa reri tondu moria wiho ni ati area no yeheririo andu ni tari yo yanyitite biashara yothe ya Karau na ungiro population ile yarikirie kweherio thiini wa itura riri yari population yari nene muno no na kuria mathire still andu acio reke njuge nitagucaho maracafa na ningi kundu kuria gwatigirwo aikaria guku ndi mari na kirigiriro kinene ati ni hiregi investors makurehwo kana kuri wiro gukorwo githi na mbere na kurutwo ukuri ici ucumi wa Karau no maundu macio matiathire na mbere na no njurie na gitio kinene Kenya Railway na thirikari mugunda uyu cia ici ciatwikire nyumba ni cia momorirwo na nginya na thaa ici stire na use koguo no turie na gitio kinene thirikari na tondu MCA wa tauni ino ya Karau na thirikari ya county ni augire ni gugwakwo stalls nigetha biashara ciote kurutikeka. Ungirora tauni ya Karau nginya landscape ya tauni yo nyenewe ni ina sorry state. Ungirora tauni gatagati kwina thabai kwina bushes kwina nyeki miti ino yothe urona guku na mahinga
ciana cikigera hau ringi ciragera utuko ni raigua cikiugiriria ati ni ciona mundu kwina waganu muingi muno haha mareri-ini maya reri-ini yokire nege momora business iria ciarĩ ha reri-ini cigwĩtigwo gũgĩtuĩka gĩthaka rĩu nginya kwĩna insecurity njũru mũno tondũ ndũngĩhota gũtuĩkania gwĩ thabai kwĩna mahiga kwĩna ti kwega gũtingĩhoteka kũgereka. Matongoretie nĩ MCA wa wodi ya Karau Daniel Gĩtaũ rĩu mũingĩ ũrenda thirikari kwaranĩria na rũhonge rwa reri nĩguo kuona ũrĩa gĩcigo kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ rũhonge rũrũ rũngĩtherio ona kana kũheo ahũri biacara kwa ihinda nĩguo kũhĩtana na thĩna ũrĩa ũgũmĩire taũni ĩyo. Na to president witũ nĩ mũndũ endete nĩ hacora ta ithuĩ nĩ ingĩhoya aingĩre bloti ici cia Karau especially ici cimona wa reri andũ acio meheo make netha mahote kuona mugate wa kuinuka hwaini tondũ tũrateceka mũno ũngĩtara ũngĩona gũkũ mĩigua ĩrĩa merete na mahinga irateithia kĩrĩa itiateithia andũ a Karau na wamera matũgũte manyeki matiratũgũta andũ a reri maikarĩte ũguo ona oka kũrĩithia makanyita ng'ombe icio na mũgũnda ũcio ũikarĩte ũguo. Tũgakĩhoya thirikari ya matũra ĩnyitanĩre na thirikari nene manyitanĩre nĩguo okorwo nĩ andũ arĩa marĩ biacara gũkũ mahote gũcokio gũkũ na nĩguo biacara cia gũkũ ihote gũcokererio na tukimenya Karau nĩyo headquarter ya Nyandarua County. Rũhonge rwa reri rwatabanĩrie ũmomori ũcio rũrĩ na matanya ma kwarahũra ũkui na ũkinyanĩria wa mũtambo wa reri icigo itiganĩte bũrũri-inĩ ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra icigo-inĩ imwe ta gũkũ Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngiribota Inooro TV kuma Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria onjoria mwena wa Ruiru kũhĩrwo nĩ indo cia mamirioni ma mbeca. Top Care Lounge Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa ndarĩ kĩici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ Mwenda mũnjĩra kuwa thiku na taitu. Rĩu nĩ tũmũbuate tũkaro. Tũmũbuate. Kũ nĩ gũkũ. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Atĩrĩrĩ, we ũronetio ku. Nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩra kũgi. Ĩni, ha makuta na phase 2. Na kuona kũtũrendia 350. Na deposit no igana. Nĩ igana rĩmwe ici gĩũkaheo mweke ũkarĩha kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya! Eni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Eni Simlo Seeds nĩ matongoretie Kenya harĩ wendia wa mbegũ nginyanĩru na hĩtũkie cia ũrĩmi. Kibo Star F1 nĩ mbegũ ya nyanya ĩrĩa ĩkaga wega mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩhumbĩre na ĩkũraga na thikũ 60 nginyagia thikũ 65 na no ũgethe nginyagia tani 70 harĩ o ĩka. Itunda rĩyo nĩ itungu na gĩkoni nĩ kĩũmĩrĩru no ũmĩgethe ihinda rĩa mĩeri ĩna na nĩ ĩtiragia mĩthemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, superior and reliable. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka.
Orege nĩ twacokereria onjoria thoko-inĩ ya Juakari taũni-inĩ ya Ruiru matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie cienderio ciao. Onjoria marekwĩra mwaki ũyũ ũratuthurirwo nĩ thĩna wa thitima nduka-inĩ ĩmwe. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ aratarĩria. Taũni ya Ruiru thoko-inĩ ya Juakari mothiũ ma onjoria maihũirwo nĩ kĩeha na gĩtaranio makĩrorera hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na mwaki ũrĩa ũratuthũkire cienderio-inĩ ciao hwaĩ wa ira. Mwaki ũyũ ũrerĩkana ũrambĩrĩirie thaa thita cia ũtukũ na ũratamba matuka-inĩ marĩa marigicĩirie na gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio. Mwaki wambĩrĩirie kĩndũ thaa thita cia ũtukũ kĩndũ ta kĩu ũguo rĩu niĩ tũgĩũka gũkũ rĩ already nĩ kũhĩu. Kuringana na onjoria arĩa mahĩrĩirwo mũtino ta ũyũ wa mwaki tiguo wa mbere kuonekana thoko-inĩ ĩno na o hĩndĩ mahĩrwo macokaga noti. Na gũkũ ndokire 2011 koguo ndĩna makĩria ma 10 years gũkũ na twanakorwo na tũmĩaki tũtarĩ tũnene mũno ta ũmũthĩ uma mũnene. Onjoria arĩa mahĩrĩirwo rĩu maugĩte matiũĩ kũrĩa mekwambĩrĩria tondũ haha niho makoragwo mehokete kũhingia mabataro mao mũthenya. Mimi nimepoteza hoteli yangu ndio hii hapa na workshop ndio hii ilikuwa hapa. Sasa nimepoteza hoteli na nimepoteza workshop yangu. Riu nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha na kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara ciao. Mwaki ũyũ tũrona nĩ ũtũtwarĩte hathara nene tondũ nĩ ũtũtwarĩte hathara ta ya milioni 150 na kuona mbeca icio ithuĩ tũrĩ andũ a Juakari nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Kono no tuone ũteithio tũngĩteithio nĩ thirikari ya gavana kana thirikari nene kana ona ya kanjũ no tũkene mũno nĩ ũndũ mangĩtũteithĩrĩria igũrũ rĩa gũcokia gwaka nyũmba ici ciarĩkia kũhĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Chifu wa itũra rĩa Kasaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya Rugonga Thomas Chesang nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 40 thutha wake kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyita kĩa hinya kairĩtu kamwe ga kĩrathi kĩa 7 kuma itũra rĩu rĩa Kasaka. Kũringana na mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kabarnet Caroline Atea, chifu ũyũ atabanirie gĩko gĩkĩ makĩria ma rita rĩmwe gatagatĩ ka mweri wa kerĩ na mweri wa kanana mwaka wa 2021. Igoti-inĩ inene rĩa Kabarnet kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo chifu wa itũra rĩa Kasaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya Rugongo Thomas Chesang wa ũkũrũ wa mĩaka 47 arakinyirio gĩthitangwo na ihĩtia rĩa kũhũthĩra gĩturwa gĩake na njĩra njũru na kũnyita kĩa hinya kairĩtu ga kĩrathi kĩa 7. Section 83 provides that a person who commits an offense of defilement with a child between the age of 12 and 15 years is liable upon conviction to imprisonment for a term of not less than 20 years. Taking into account the issue of gravity of the offense herein is a felony. The minimum sentence is 20 years, and given the nature and circumstances of the offense, I find that an uncustodial sentence will be unsuitable. Kurerĩkana mũndũrũme ũyũ atabanirie gĩko gĩkĩ makĩria ma rita rĩmwe kuona ambĩrĩrie kũnyita kĩa hinya kairĩtu kau kwambĩrĩria mweri wa kerĩ mwaka wa 2021 nginyagia mweri wa kanana, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana wacũngĩrĩirie kairĩtu kau kohenda na oho karware mũrimũ wa meciria. He was the assistant chief of the area where the victim resided. He was a person in authority. The victim is a minor, is a child, is considered a person belonging to the vulnerable group. She also suffered serious psychological effects from the ordeal that she has had to be placed in witness protection and undergo counseling. Kumana na ihĩtia rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene rĩa Kabarnet Caroline Atea nĩ agathĩkĩire cifu ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 47 kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 40. The offense herein provides for a minimum sentence of 20 years. Given the circumstances and issues discussed as above, it is only just that the court hands down a deterrent sentence. The accused is therefore sentenced to serve 40 years in jail, right of appeal 14 days. Kũringana na mũcirithania Atea, kĩoho gĩa cifu ũyũ kĩagĩrĩire gũtuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo na rĩciria rĩa waganu ta wa cifu ũyũ wa kũnyita mwana kĩa hinya amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho.
Andũ ere nĩ makuĩte na angĩ ana mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtigwo na nguraro kũrũmĩrĩra haro ya arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo mũthenya wa ira. Arĩithia kuma ndũrĩrĩ cia Somali, Turkana na Samburu nĩo maragucanĩria nyeki. Atongoria a kĩũteti kuma kaunti cia Isiolo, Marsabit na Samburu morĩtio kwĩheana kũnina ngũĩ ici, aikari makiuga nĩo marĩ na kĩhonia. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Isiolo nĩ kwa andũ atatũ mararigitĩrwo rĩrĩa ũmwe aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Archers Post kũrũmĩrĩra ngahĩha cia mũthenya wa ira gatagatĩ ka arĩithia a mahiũ makĩgucanĩria nyeki itũũra-inĩ rĩa Mlango kaunti-inĩ ya Isiolo. Gĩkundi kĩmwe kĩrerĩkana kũingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yene gĩtarĩ na rũtha na gũcũngĩrĩria ndathũkanĩrio ya mĩcinga, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa kaunti ĩno Joyfrey Omoding. Haro cia nyeki na maĩ gatagatĩ ka arĩithia icũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Na nafikiria watu wa Isiolo hawawezi kutoka hapa kwenda kwa kaunti ingine, na hawawezi hata kuturuhusu kwenda kwa kaunti ingine. Juzi watu wetu walienda Tana River, sisi wenyewe tulienda kuomba watu wa Tana River waruhusu hawa kulisha mifugo yao huko. Mwaka iliyopita hao watu waliua watu wa makaa na wamama tu wale wanafanya kazi msituni, watu 25. Wakarepu wa mama 4. Wakaua vijana yetu watu 9 na hakuna hatua yote ambayo imeshukuliwa. Tena mwaka huu wamerudi na wanasema kwamba hatutaomba nyazi. Na wamehapa ya kwamba watakula mali popote pale. Hii ni kitu tumetupoteza watu wengi sana Isiolo. Hawa watu ni raiders. Hawa si wanalisha mifugo, wako na nia mbaya. Na kuona itũũra rĩa Mlango nĩ rĩkoragwo na tharĩkĩra mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa mũtukanio wa ndũrĩrĩ iria ikaranagia hamwe. Maabitha a ũgitĩri nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũhorohia ngahĩha o ciothe. Tulikubaliana ya kwamba Mlango ni hotspot na tunataka Mlango waweke security. Na nashukuru CS Kindiki alikubali kuhakikisha ya kwamba hiyo security itawekwa. Hivi wakati nilikuja hapa hospitali nimeongea na yeye mwenyewe na ninapenda kuelezea wananchi, amewapa pole na amesema ya kwamba anatayarisha hiyo askari kupelekwa Mlango. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a kĩũteti kuma kaunti cia Samburu, Turkana, Isiolo na Marsabit nĩ morotetwo nĩ kĩrĩa aikari marauga nĩ maracogera ngũĩ. Amwe a aikari marauga thengia wa mbeca nyingĩ kũhũthĩka mĩcemanio-inĩ ya gũcokanĩrĩria thayũ. Tharĩkĩra no irathiĩ na mbere na kuongerera namba ya maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Isiolo tikĩo kĩhonia gĩa gũtũũra. This county hosts more than 200 NGOs. Majority of it being maneno ya peace building. Lakini ukiangalia impact, hakuna impact, ni chache. Because we end up wasting resources and we end up losing lives. So it is all about honesty. If that honesty is not there, hata ukiwaleta hata kambi ya jeshi kwa hizo area ambayo watu wanazozana, itakuwa ni kazi bure. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩ eranĩire gũtũma maabitha a mũhohio icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngũĩ cia arĩithia kaunti-inĩ ya Isiolo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria Gavana wa Laikipia Joshua Irongo kũhingũra wadi ya arũme thibitarĩ-inĩ ya Rumuruti. Tokea Lands Kenya kwenda mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa, anasomea Liverpool na ni expensive. So nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university, hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters. So nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri. So for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza. Sema ikue sasa imeshindikana kabisa, ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuthiete oro wega tugithi na mbere ni ati gavana wa Laikipia Joshua Irongo ni aikitie ritana kuri aigithia na andu a wendi mwega kunyitanira na thirikari yake kugacirithia motungata matiganite kuri muingi wa gicigo kiu. Aritie hindi ya kuhingurwo kwa wodi njeru ya arume thibitari-ini wa Rumuruti iria kinyaniirio ni ngwataniro ya aruti a wira kuma kambuni ya mahua ya Mwazi Flowers itemine ria kunyihia muhatikano wa arwaru. Ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri nikuo gavana wa Laikipia Joshua Irongo erekeirie maitho make na njira nene akiuria nyiti itemi na aigithia miena itiganite kunyitanira na thirikari yake gukinyaniria motungata macio. Mwena-ini wa health andu a Laikipia no nyende kuga health nio agenda itu ya mbere. Our top priority ni health na nikio twikirite budget ya health mwaka wa supplementary twikirite 1 billion ya guthie mwena-ini wa health na no committed my 30% of the governance time committed to guthie mwena-ini wa health na nikio maundu maingi mahinda maria maingi muona ndi thibitari-ini. Ni agathiririe aruti a wira kuma kambuni ya mahua ya Mwazi Flower Farm kuma Rumuruti ni wirutiri wao wa gwaka wodi njeru ya arume thibitari-ini wa Rumuruti. Twiguku muthenya wa muthi tukihingura wodi ya men ya arume na sponsored na andu metagwo Mwazi Flower Farm iria ikoretwo o haha hakuhi na Rumuruti na niko itukira gikundi kia the workers aria mandikitwo kuu mako maina kindu gitagwo Mwazi Self Help Group sponsored ni the farm itself. Neno ni gesi emwe njega muno haria tuonete corporate institutions ike give back to the community na kuo nitukwenda ku encourage ginya angi aria matakinyite gwika maundu ta macio moka mateithiririe. We talk more about what projects we can do for the social welfare side. When it comes to social welfare, we talk about schools, we talk about hospitals, we talk about any community project which benefit the whole people. Rumuruti hii inajulikana kwamba ni level 4 hospital, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa na msongamano kubwa sana ya mambo na inpatient ama wale wagonjwa wa kulazwa. Tulikuwa tunashare only one facility, both male, female na hata pediatric, lakini kwa sababu ya wafadhili wetu ambao ni Mwazi Flower Farms wanaitwa Shalima Flowers wameweza kujitokeza peupe na wametuteweza kututengenezea wadi ya wanaume. Oritia nyiti itemi angi na aigithia kuhimbiria ritana ria kunyitania na thirikari niguo kugacirithia motungata ta maya. Oho augite kuri na mubango wa guthathaura arwaru thibitari-ini ucio niguo kunyihia muhatikano wa arwaru. Wendi witu ni ati tutikenda kuona ringi andu a Laikipia, andu a Kenya magithija ya bururi wa Kenya guthi gucaria treatment na nja. Kiria turenda gwika na nokyo tugukorwo tukiaraniria na ndagitari aria kuthia andu aitu mathiaga mathibitari macio mathiaga na kuja handu andu aitu magathiaga thibitari na kuja tukagira madagitari macio moka magathondekera andu aitu particularly for the non communicable disease. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ngagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira kurera mohoro ma Inooro TV ona ningi gutihokera mathaa maku ngakwendithĩria mugie na kiumia kiega na mugie na weekend njega. Cemania kiumia giukite Ngai atukinyaniria mutauritu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njathi Wanjaũ, ũtukũ mwega.